Oni kwe huba. Kiraro ali hana hau. Eheria rwakoi. Hena Rihana. Rihana ni rwego. Rihana inete ireko. Ainete rwego rutagwo Rude Boy. Asa hena rungi, tiga ruru hena rungi. Rwa Rihana. Ai, asa. Hena igire. Rwage koyo. Runo. Rihana idire nenya boiso. Ko. Rihana kareo, iditi yore wahikite ni Chris Brown kano. Karibu sana mwiroreri wa Inoro TV. Muthenya wa Friday tukurehagira mugithi each and every Friday kuma thaa 4:30 shotko na muthenya wa muthina Saimo HPL na twina waka bera. I'm telling you. Yes. Na togo wika kore mwena wa Facebook live twithini wa Inoro FM, mwena wa YouTube twithini wa Inoro TV. Na togo wika kore mwena wa TikTok nitukomia kantu kuingira tondu wa mbere no nginya twambe tuheane kindu gita na nikio ndekira braki umuthi tondu onani yes tondu twina kiha kinene muno makiria tondu twinita group ya mugithi wa Inoro TV, one of us uri tutwaraga TikTok na nikio na muthenya wa muthi TikTok tutiguthie live kaire tugathaka muno gitagwo Nelly nigatigitwo ni baba wao na tukamahe pole sito muno makiria na ngai wa muyokia mumiririe Nelly poleni sana ndo agotigo ni your dad turita mugithi wa Inoro TV uri umwe witu ni turathi na mbere na gukomiriria na tukwire muthenya wa Tuesday no ginya tugokanya hururu nigetha tutigirire ni twakuhe hug na tuikara nawe thiini wa igongona riu na toguo wika ni twakomiriria na tukuhoere Ngai akuhe thayo we na family yaku githitiguo akiriguo poleni sana family yothe akina Nelly kure mwena wa Nyahururu no ginya tugoka muthenya wa Tuesday tukihurukia your dad ndra understand arari umwe witu etagwo Bernard Ndungu tukihurukia muthuri ucio witagwo Ndungu na tuhoe Ngai amuige handu hega no thari wa hingo ciothe oromuthiragira niguo arohuruka horo nigutwike uguo family yothe akina Nelly poleni tena sana nikiona Daihu Babula kiumuthi tondu turamboleza one of us ni atigitwo ni baba wao na no tutwaraga live thini wa TikTok na niwo korwo ukinyitira mundu gwitwo Alice kana producer witu mena mundu gwitwo Gikonyore. Pole sana Nelly na tunakupenda tena sana gitiguo niguo thank you na muthenya wa umuthi turina mwanake witagwo Saimo HPL yani yo moyo ucio sinangare bori tagwa nikitosema ni ani wa maka atigereira ni nani ne kiana menya nani ende tiondo mwana wito ni no ndirarera anjoria mami ndemwiraga nyina ni kihunguyo tunake nimleta sahi ama ni ndio mara hiyo ndio na baada akina Tony yote nisikie kama maneno yote iko fiti Tony umuthi gasati ni keru getho thake wa usia kuruku tuko na mtu wetu wa solo mtu wetu wa drums akona bota we kwani uliambiwa unakuja kwa TV na wewe ukasema ujijonge the first time tuona kada ya drama ena maso tukurehe witu githaki ingi muyonere magegania ma Jehova uendelee kukula hivyo tu maintain tigana uria takabia wangu Saimo HPL karibu sana baba yao tigone ona wewe huyu akuagira ginya musivi tigone musivi anaona bodyguard wake na kanyamuke hapo ndona tigone maundu ma magegania maya tigone akineo gita aneo musivi tigana kabera igwa kabera ni mundu mukuagira musivi Noma sana karibu sana Saimo HPL Inoro TV Mugithi finally you're here wacha nikuletea hadi mic ujue mimi sicheza haki wada kuigirira baba kana rabia wau ana muthuri uyu gukuite akigio ha enze haya tutengeneze ina wakiona sogesha hivi karibu sana Saimo yani karibu sana huko ndiko Inoro TV karibu sema tunaenda sana na kule mwana wa YouTube tu live thini wa Inoro
TV mwena wa Facebook twe live thini wa Inoro FM na togwa wika nitokora twe thini wa Inoro TV haha na Inoro FM sesheni twendete muno makiria tukinyitirwo ni mundu witagwo Shohi wa Ithavethi mena mundu witagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Karibu tena sema twende. Yo dara merenda muru muriu. Aliga marende. Kana Jana itiku ngirare kinale moyo. Nale ngende maina ko kweru ugira. Chama isisi atumia motina kabe. Tima ende ane wango kiamasi. Aya. Chama isisi atumia motina kabe. Tima ende ane sina dokia nesi. Na wauga okyo to sinore na roa bere. Karibu sana Saimo HPA. Karibu. Yani. Enjoy at the amboti kanyane rolo. Wokera. No ya hare mora agwera. Okoi mama ndo adia kangete. Kaya yire no kidanya pana kanya. Okoi mama ndo adia kangete. Kaya yire no kidanya pana kanya. Sokera wado matina igu ate. Ejo ya tu dia moti kanyane rolo. Anake. Anoya de mure hare mura agwera. Wana modi se moti karona wanga. Goku ayu elikenda nevera wani. Goku ayu elikenda nevera wani. Nanema. No, Diana. Yana indico ngirare kinole moyo. Die. Kare ngene mara boka kwerugira. Chama isisi atumia motina kambe. Tima endere ane zira dokia besi. Chama isisi atumia motina kambe. Tima endere ane zira dokia besi. Ego amorada. Botarani woma. Karibu. Twende. Ore mwana wa Facebook wacha niingie twende. Sha. Ugako hekirira. Majoke hakiri tono thenari arena gono thireire yo. Nagoka niano kabisa. Gono ni uri matoririkana mono ena ndikagio njora mwanake. Wokera. Eta kwa Saimo HPA. Yani. Yeah. Otoina metia eti. Aitoke hingoine alirone kuisi tokina yeti rama. Nagote kama bakari. Manazo no kanga mongona na. Adetiru awanake. Kira toma kuyo kuyo. Ego kuingira nanda na denori na go no di ide. Nago tamia no patike. Ora ni ore mata wona na mwana. Tome tete goma. Aviro nani zindina mwera kuja kuja kore la boli kuja kore au tagoto. Yo ga kore le rono chuma iria tu mwere wa ya ne
te kiongago nyandelia mamogi mangida ngaliri dama ngene mariwa DJ Mark George tafuta Gordon tena sana mbio mbio tenge tenge. Diga nilina ndani kendo kadiga nale unege soyo adutera tetotiga rotia kone pele ando makenaga rotiga koma menyidia ndeta zitopena weko maedia todietere weko maedia todietere todieto gakene maisano maya todieto gakene maisano maya Yata kwa say moye chipie twende sana Waheri na enda kwa nore moriatia Nandi tiga koma kandi uria onyone Waheri na enda kwa nore moriatia Nandi tiga koma kandi uria onyone tia Yata kwa say moye chipie Yonai zinga bionai hako maguta Yonai zinga bionai hako maguta Hiroka gesuaga todietere Todieto wakene maizano maya Todieto wakene maizano maya Watu wa Facebook tunakuja sahu acheni kelele. Gordon, what is it? Nina de mia do nyuma kuwe Na wana siadira kainga Nyoga viko na siali Mwizo mweli yekinya Okanga tene Nige laki hea Pia tokaga nana Nyona izi na biona ihako maguta Nyona izi na biona ihako maguta Niroka kikuwa Todie sara Niroka kikuwa Todie sara Shut. Oh, get out. Waheri na enda kwa nore moriatia Nandi tiga koma kandi uria onyonetia Waheri na enda kwa nore moriatia Nandi tiga koma kandi uria onyonetia Waheri na enda kwa nore moriatia Nandi tiga koma kandi uria onyonetia Waheri na enda kwa nore moriatia Nandi tiga koma kandi uria onyonetia Wacha uone mtu wa marebe haya oyo na nginya ndonyi witũ ndakoragwo mtu wa marebe twende sana
nire ndetulele akalimo tukagere no kyale kineke wanande inoke neko bagwesorania Rokere. na nire ndetulele akalimo tukagere no kyale kineke wanande inoke neko bagwesorania Mageo ini mane hetekera kana ne wale gatoke ikidani ona wanagere akue Mageo ini mane hetekera kana ne wale gatoke ikidani Atagizani. wanagere akue Adieu baba. Rokere. Adieu. Welcome to Inoro TV, Inoro FM. Good evening. Anamutumia mwana ketana rani alire. Tondo kuralire akana ndoli na future. Takikia nenda na magidema. Bakigia twana. Itigoli batara. Onyuaga ngiri. Okalia future. Onyuaga ngiri. Thank you so much, Modo Wetu.
Kore mwana wa Inoro FM tumekuja live sasa. Page ya Facebook tuko live. Kore wa bere kudome. Estadu finally. Nini? Umekasirika? Tumekuja sasa. Anekete muhuro wa riwa amudhuri wathomete gai akahikia moiretu muhonoku basonera watĩtwo nĩ andũ akĩanjia kuma mũka thutha na cuka gũkũ mami ciugo waigaga ciatũmaga andũ maite maithori gũkũ mami ciugo waigaga ciatũmaga andũ maite maithori. Sonero niende kirwa wera iyo kambuni nene na kĩheo gaturwa andũ mamwĩtaga basonero iyo mamwendete tondũ nĩamateithagia basonero atĩtwo nĩ andũ akĩanjia kuma mũka thutha na cuka gũkũ mami ciugo waigaga ciatũmaga andũ maite maithori. Hapo sasa tuende nalo hivyo. Waithira choroka generator wa mabaka kama kwa Facebook live kwa Evelyn. Ndio mnaingia Baraka Moi na kuona sana Amos Dash na kuona sana. Twende. Sonero nengiro ni wera yi. Akanja koiroka wakena juma. Mutumia wakena mwitekaria. Esiragia ni ahike yetenja. Sonero ate tone andoi. Akanja kuma muka thutha na cuka gũkũ mami ciugo waigaga hapo sasa ndĩrarĩrire maigagĩrĩ kũigana tũĩ kuna yure tendera tega ndĩna kĩrua ndĩna kĩrĩko na mwendo wakwa njũgũĩ nĩtũcemania tũtuka-inĩ twanyoria tarĩte witũ marĩ wa mũgua ndĩtanai na nĩwe wanyonithanirie na wanjũgũ tarĩte witũ marĩ wa mũgua ndĩtanai na nĩwe wanyonithanirie na wanjũgũ Saimo HPR. Woko nekwa Inoro TV, Inoro FM. Good morning, good afternoon, good evening. Oza Saimo HPR. Yari. Edi wanga rekwinza goge na kuona tena wajiko wa Sun City. Tunamayiki njoki na kuona tena sana Julia Wonga. Johnny Wow. Asante sana. Olie. Soma guitar, Soma guitar. Ay
George. Oh, ana hili yale yake. Ana hili ya masalia. Nikienda ya ningawa kuinoka. Angai. Kalo mesa oita kaoni. Natiaka angangorana na jesu. Kana tango raitare. Johnny Kangere wa Kanyarere. Asante sana daddy, thank you. Na usalimia my daughter. Charet. Ina pesa si yangu kweli. Kango iguache. Ada? Non toti agotoma. Mesilia madira moto. Jasi. Ay, ni teman. Jasi emosana. Adodori tele. Aduh adondorisa. What? Boda. Bodo agaithania kwao. Okay. Jaramu angekuwa na kuona sana South Pizza. Mikael Jagusi nimefanya hivyo. Hapo yatagwa Saimo HPR wako studio netoshina John Dol nakuona sana kama Walusia nakuona sana Nyandarua Trusan salimia Julia Imamusi inakohendilia naniegeza inakoni mami wanangu ile masio maria maheni nanietendeka kwa namu ikiongi nanietendeka kwa namu ikiongi mami newe agakeia kamari dondokire Nairobi nanasire mina moira oe neagesanyi kwa na juiaga manarebe kwa na saidi keke Okera kana na ke odio ko odio imaya ke dili kwidi kazi bone oe odia na ya soro Satande gwele ne todo pidie Satande gwele ne todo pidie Mami newe anakiria kamari Todo kira Nairobi nanda sire Nina mwira oe ne ayesaji Nanari de kakona jui aja Manari de kakona jui God ni wa digital. We love you. Thank you so much. Jabi wa super day. Kama wage drive on the vai. Thank you so much Magoshi. Muradi. Riska
kana kuona matiko wa sunset ga show in between. Kuna mwana donga yaga jare kumaliga. Kuna ni moe gatayo. Kuna jambiga nana ni eneto tiganire. Mata masio getwa ni kimano kaimana. Igire atendikia na moena. Nakero gisohene moendo. Okayonere. Nekena gweta hiki wako okayonere. 1 2 3 komanda. Sokera korasio no sokera tawina riri hana mundu utaraigwa. Ndemererio ni batie gukinya ginya gwitu gicagi. Muremo ni ndugaigaga anjere na maiga. Urete kura ni moe igota jeru. Mwire tutigana nani ene twatiganire. Ona ndigenda hau. Mata macio getua the tukiuma no kaimana. Aigire atendigio na mwene. Pulo. Atendigio na mwene. Pulo. Aigire atendigio na mwene. Okayonere. Deinoro. Aigire atendigio na mwene. Okayonere. Nekena gweta hikiwa. Gekero agisoe atiriri bakabuta behorere taina. Waigire. Aigire atendigio na mwene. Okayonere. Gekero agisoe ni mwendo. Okayonere. Nekena gweta hikiwa okayonere. Sokera ni undu wa mundu wi handu neciragia ndikona mundu ex ciothe. Amwe na ciakwa. Waigire. Aigire atendigio na mwene. Okayonere. Gekero agisoe ni mundu. Ndukayonere. Nekena gweta hikiwa okayonere. Sanzi sana. Twende. Kuna watu wanakatwa. Unajua hataki kuzungumza sana. Wow. Kenya ni balige yako ngekora karabu. Na mikikirira ngekwera kwenda. Naga na motange tuzio hapile tu. Kenya ni pesa yako wendaga ngende. Aigire atendigio na mwene. Okayonere. Gekero agisoe ni mwendo. Okayonere. Ekena gweta hiki wako. Okayonere. Yoyo. Hutagia guothe kundu kwana hutia exi. Aviona ndena karodo. Ndena inge pio.
Wangale wa mwalimu Jabi wa Superdeia Timo Kajeri twende sana Angale azoke oke atumanie Yo magoro marenie Tona kendo nandiga kwa kendo gogo kandi waku Yenenda koerona Yogo ete wanda kumama Bande mane paigana nira Yenenda koerona Yogo ete wanda kumama Bande mane paigana nira Oya koigana quiero a la ignorancia. Si así tú grabas, msicha kuna kuona tena sana na puasubukia yesho iwa starehe asante sana sana weekend ya yelegete newaendiria ogo dieta sana dika na newaliria okejera gweke biba ndumesia umba mwihoko wa mwili wako auke uendia chakata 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 kule kana kwa ya mudi Kina mama eni oria yesiapa ora inga mode dolana tuba yareke nyanda yane kolaga nokinga ndaga chega wajina wambo kuwa sana sana ahera namba ya kuneta tawanyu ajira ne ora jaga adekorera tanda kumawa ndingage desumge Tonda kumawa ndigage die Somalia Oya ganamba yaku kwanyo ngaimo Siti sawa Nyoto misaga Nato na tuito nori atoko misaga Totinga koma Tota hoete Tokoria gaya gote idia kinyoroka Tokoria gaya gote idia kinyoroka Eta kwa saimoye chipia na rebare unero wa kerwero muno makeria Reta kwa kanani otomisaga nimeona imeenda awa sana hapo na namba yaku neta tawanyu ajena ne ora jada adekolera tonda kumawa ndigage die oya namba yaku kwanyo ngaimo oya namba yaku kwanyo ngaimo rebi sawa ni otomisaga Natona tito nori atoko misaga Totinga koma Tota hoete Tokoria gaya gote idia kinyoroka Wena imujo
Eta ni otomisa kakure mwana wa YouTube brand new song ramodo weto sa imoye chipia. Facebook live ne kodreda kuikira no riu Anijo sana kuona sana sema Mukorogo John Wildman Taita Matowati tunakuona sana Sira umeta kere maine na ekona Wokera Yani Tina ya wato Yo kuwa naba
Bakari Toro Duana Gogetiria Coca-Cola Mayo Dayo Yama Jehovah Shalom Mosia Umeta Keremaine Naengwana Mayo Dayo Yama Jehovah Shalom Mosia Umeta Keremaine Naengwana nani usia wotoga mwe yeah. Jehovah Shalom, Mosia Umeta Keremaine, Jehovah Shalom, Mosia Umeta Keremaine, Osio yeah. Ukulele la molume, aulia mukwirire, aulia mahikania matanakura. Tondo marakara magai maikoro uketiona ulumaige, agakumenyere lai bororio yoka ono kawanguru. Kekeke guthagoria ihino ukihota gukigita, nagai mondoria ukwira thakameine ya mwathani. Muthuri ũngĩ akĩnjĩra mwanake kĩrĩndĩ gĩa thũtikagĩa mũno gĩakirio tukũ akĩroga nĩo arĩa yakĩrĩire 1 2 3 kumata karume ona wega karume mawe mũthaka ngĩkũrĩngai ngũhakaire tũtawe ngĩkũrĩngai ngũhakaire tũtawe tondũ hanio Tondo hana wai, tondo hana, anio hana, tondo hana wai. Kore mwana wa Facebook live ara de mago shani orreda kumarrone oreu. Nataka niangalie. Susan wako Daro. Kanumani gangu toala ikendio kagaidia siali. Cambia, no, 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 no,
Nigeria ndio nangamukora gayo. Mashua jamani nakuona tena sana. Yeah. Wamotu wakatayo timo kajeri jora muborodi cowboy. Judu bugatungi musabi jogona nakuona sana. Wanyeta moduli mokoro yo mbora maito ngora mare. Etanage awaduka Nigeria mbiyo gogote nazukami. So oyo kamule akaige kamarebe chone amarebe kamera Kuigawando mira bea ero de diagamo afirita ya muuro kuongerero ikena mwiso horo de ati kamari Wadete bea ero joke subuki kodone kwa kagero bea ero pati nokeja nera ni gua dikae nakana ni kwengezo toke na kona Arekia kwariria mainge nake bakabani yugaithwere na moraya no nginya twea yo na moraya thithi na mayo okera Ndiye na bereria kwero yo kira dia bere ya maitha magana ngiaria tagori kugereria na ndoro ndire ndaire ndire na kena kiria gori kia jaria soka Tango Saimo HPA Roko ni kwa Inoro TV Inoro FM Dage kata idhano Yakenywa ginya kangai no boaga yagoso Ona matiare kire mora kire Adulia kwa nyamatani makete takana Anyema ya tiga godie boda boide Cheza ingine moja twende sana Okay Unajua kunifurahisha Mwana wenda tangoge keto kibia Ikae koliri mababa wito na dewanu Ikae koliri mababa wito na dewanu Oh, kirai Ekira tu iso sta akana Puna kanya na ide kora kita wenga Namo ngama mara tana dira to tana nita Toge ke agani agara ikyo ya nakabiki Amenya de asia to ya jeta ga diketa Amenya de asia to ya jeta ga diketa Keto na kirani yo te de ke apatiro Yeke na kinya to ka wa mari mari Kai mwana wenda daga
Wikaya Torire, Wikaya Torire, Baba Vito Nadero. Wikaya Torire, Baba Vito Nadero. 1, 2, 3, come on. Okay. Kaha baba yao. Kaha. How are you? Good. How are you feeling? I'm feeling well. Na ndenda rere no nawe ndenda mutu itago Mark George agwike interview. Tonde ameraruga mahano uri inaina. Tiga one kurehere mundu itago DJ Mark George kidogo tu uone maneno majambos manini mayoyo manini nigetha mwena uria ungi ndiramenya uria pipiso ro mabati ukoro magika na mundu witagwo Kenny nigetha magerere mwena uria ungi. How are you feeling? I'm feeling good but sauti yangu ilipotea juu ya homa. Haya ndo inawaguo. Unisamehe. Haya. Ndio wanadiraba kwa lidhi. Yokoro duma na homa. Wakina wega tabo. Oi. Tatuinire chorus ya gifungo kiwinirio muthi. Baby we sawa. Ni otomisaga. Na twana twito nore atokomisaga. Totinge koma. Totahoete. Tokoria ngai agoteithia nginya goka. Tokoria ngai agoteithia nginya goka. Kurira. Ni emotional wa. Ina rĩngĩ nĩgetha ũrĩrĩa rĩguo tondũ nĩ ũru mũno maithori macokete na thutha. Kamera nĩ ĩno, no kamera ĩno. Ina. Ndaheyo namba yaku nĩ tata wanyu. Anjĩra nĩ ũra njetha angĩkũrĩre. Tondũ kuma wa ndigo gĩthiĩ Saudi. Oyaga namba yaku kwa nyunga imo. Oyaga namba yaku kwa nyunga imo. Baby we sawa. Ini arakinyero. Baby we sawa. Ni otomisaga. Na tona tito nore atokomisaga. Totinge koma. Totahoete. Tokoria ngai agoteithia nginya goka. Nĩgũtigwo atigirwo rwĩmbo nĩ rwama. Bora ule nama. Ano kwa rege tini. Pole sana. Oya kamera no geithia ndo tatano uguo. Ye. Nacokia kamiro kama geithĩtie ri. Mwanake ũcio uma andũ nĩmakureka na wĩtagwo Prince. Hena mũndũ wĩtagwo ũcio wĩka backup no. Prince. Oh, etagwo Prince. Ye andũ a Facebook nĩmamũria mũno. Na ũkĩgeithanagia nĩndĩramenya mũndũ wĩtagwo Mark George no atũbangire kaũndũ angĩngora nginya haha. Nĩgetha tukĩmwĩra nĩ wa TikTok. Prince. Ndona andũ makĩmwĩra geithanie. Okay. Kaũndũ ũgeithia andũ atatũ tu nĩgetha Mark George akora mũrehe nginya haha. Mbere nyambe ngũcokeria ngatho. Karibu sana. Thabarĩ tũtwarithanĩtie nawe. Yes. Onokorwo homa nĩ anjikarĩra ũmũthĩ no ti ũndũ no wa mbere nyambe ngeithie mami itũ Ndũndũri nĩ ũndũ wa gũciara Saimo. Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Twana twakwa mũgeithĩke. Evelyn kuoneka. Geithĩka mũno. Kajemo a TikTok. Jemo kashifu. Geithĩka mũno. Kau nani nĩ ngũrera. Oh kajemo Ayo nĩ no wa TikTok. Nĩ ona. Atirĩrĩ kauma na nje ciothe ya TikTok. Ngũkĩte tũrĩike mũno. No harĩa ndiramenya ũrĩa tũngĩ organize kũgerera Jemo. Andũ arĩa TikTok tũmahe ndagĩka ĩmwe mageithanie. Tondũ no wega Jemo ndiũ nĩ atĩ ũngĩndehera andũ acio TikTok. Nĩgetha makorwo makĩgeithania o wega kahora na no nginya mũndũ akorwo agĩka atĩ kahora. Rĩu Joy. Yes. Kwĩna kazini yakwa. Tagwo Zakaria Maina. Zakari. Kuma harĩa Ndũndũri. Happy birthday. Happy birthday. Kwanyu nĩ Ndũndũri? Na ndĩngenagĩra kũu mũno. Mageithia mũno makĩria. We Prince. Hello. Kamera ĩrĩa ndũkĩgeithia andũ atano ĩrĩa andũ a TikTok kwa kaũndũ nĩ twakena mũno nĩ ndwa gũkuona. Yes, hello. Thank you sana nĩ gũkinya kwa Inoro na ngakenera mũno andũ a TikTok na sana baba kana boss wakwa nĩwe Saimo HPL. Ndĩmwendete mũno ndĩmũtĩĩte nĩkĩo ndĩ gũkũ. Niĩ ndanginyĩrie ngeithi mami itũ harĩa pipeline kana imara kwa Njenga. Brother ciakwa andũ arĩa manyendete ngeithi cio imũkinyana. Cũcũ itũ arĩa kũrĩa Surai. Asante sana. Asante sana. Uyu kari kuoneka Evelyn uyu. Haya. The famous TikToker ukahaha. Wayaga video cia Inoro niki. Atiriri ino riu ni bara itari yonekana. Rora kamera gaka. Video cia Inoro twaraga ku. Njikagira TikTok. No ni tukwendete muno and we are very happy. Mundu gwitwo Mark George ungirora kairitu gaka. Anio masheaga videos cia Inoro TV. Ona ndiramenya cia Saimo HPL sikuihura TikTok
cia mundu gwitwo Wangari wa Kambera muthenya wa umuthi kuoneka na the crew akina Nyandarua True Sun, Julia Wothaya, the Hood TV tamageithi mwiroreri wa Inoro TV, Inoro FM. Nine nijitagwo kuoneka Everin all the way from Eldoret. Wa mbere ndakena nĩ gũkorwo ndĩ haha. No ngeithie arata akwa kina John Munywa, Bonventure Boss Muzito, kina Julia Wothaya, Culture Girl, Melissa na Ephraim Wamae. Yes. Melissa na Ephraim, yes, that is true. Yeah. Thank you so much. Na aciari akome kuria mwena wa Timboroa niwe nyina wa Rũĩ na itha Rũĩ. Asante sana. Yeah. Thank you nĩ ndwa gũtũcerera. Jemo ũkũrora kamera ĩrĩa nĩgetha ũgeithanie salimiana Jemo. Ngetwo Jemo Gacibũ. Ngaithie Wahali niwe mamu witũ na baba witũ kuma kũrĩa Mũrang'a Makomboki. Yeah, magaithĩke. Na nĩ tũgũkũrehe very soon. Nĩ wĩinaga. Na chorus ĩmwe ũngĩhutia nĩgetha ndehe Wangari tondũ nĩ mathaa make tũrate. Chorus ĩmwe tu. Atĩ mwarĩ wa nyina na mũtumia wakwa mageria manginyĩte oa atĩ ndangĩkoma tanjĩrĩte ai emoji cia wendo mĩtheko yorambu emoji cia wendo mĩtheko yorambu ona yona nje wĩna chorus nĩgetha ndehe wa Kambera mũtikageria ũguo gwĩka mũrenda gwĩka. Asante sana Joy. Ati koguo heo mũcuba no heo choma no menyage ati tio karigia thĩno wĩhumbe wega gakari kega maica nĩ maku mathiko nĩ mamao. So wena wĩinĩte? Asha. We no go to promote. Yeah. And tukendaga muno thiwere akina Melissa JJ something to Nyandarua True Sun. We are very happy. Inoro TV na Inoro FM. Ndio wale moto promoter kule mene wa TikTok. Ndamya producer witu ne gumuonia we no nigetha amenye no. Thank you so much. Na ndramenya onona ugasira kau. No ugasira kau. Nigetha ndigo haha nigetha ndehe mundu gwitwo Wangari wa Kambera. Thank you so much bueno. And now no wana inyuwe ugo mogwikaga maundu matu 1 2 1 2 1 2 aria ni ngwirire mwiroreri haria mundu wa Ndarama no nginya turi cenjia body. Twende sana bandi ya nguvu tulete wa mama yetu mama ambaye tunapenda sana Wangari wa Kambera. Twende sana. No nilikana tu Facebook ya Inoro TV Inoro FM mama. Dor makjoji dahara maiko makjoji dahara maiko. Makjoji. Yeah. Go
Mugendi. Asante sana Mugendi. Magoko Real Media. Yosio. Yosio. Friday nights. Hey, hey. Morutua wa Kiharo Technical College. Ulisikia wapi? Cheza, cheza. Yosio Joy. Joy ataweza mataweza. Haya, Asio. Joy ataweza mataweza.
no njeheririe. No kwehera. Wewe. Na ithuĩ na mũkũrũ. Aya. Ũrĩa arĩ Juna.
fire emoji. Kacho Sangi, unasema ni kumoto studio, itaungua. Budi Brian idako noruga fire, modo itako Jose Njoro. Arori wakabera kwani ni under 18. Wagerire, Epita Jerry kuma 237. Asante sana. Wewe. Haya. Chairman Aruga zima moto ikuje. Umewaka moto wewe. Sam Juzo nedako na orengina Anjose. An karaoke. Shamora Jai Saliba Boki Eni modo etago kinya Sam Juzo Orege Kona Alice Rispa Urugo kondani sana. Na wakinya westile. Okay, deria my son sana. James Wino kare. Na kamere. Enima. Eden Hazard reda kona kinya Kanjosangi. Abhishek Benson. Moto sana wewe. Dai wa mashari. Wakinya nyahururu. Ogaidia kwa promonyere sana. Jomo dia neda kuona. Awa gari wa kamera koseta sana. Wewe. Ito kwa mapangale. Movido Inoro TV, Inoro FM, Friday nights. Wewe. Wewe pipi solo. Why
muthondeke sugar. Alice Rispa, Wangi Shaina na kuona sana. Sonia Mwirure, how are you doing? Cho, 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 cho. Yo quiero la malaria, toca tu mono, mauti madabai, na mahuti manadi. Wajiro aweni, ishukwa na mongai, moranga atate hiyo nyuone. Neni osia, wakale nenda, neni osia, de muthondeke. Neni osia, wakale nenda, kaoi, neni osia, de muthondeke. Haya, haya, haya. Jemo utabidi ukae randa. Danda's family mukae chini musome kudance. Sasa. Akoroni othuguma gorere menyure ya bebe. Eni, Kanoso na gasa. hapana piga bwana yako na shawa ya makojo. Ukibaya malaria, toka tumbore mono, mauti madhabai, na mauti manadi. Wajire yaeni, isikuwa na mongai, bibiliti mokori, hiyo nyuhone. Neni osia, wakale nenda kaoi, neni osia, de muthondeke. Neni osia, wakale nenda, neni osia, de muthondeke. Aye. Sugar, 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 sugar. Diva. Abigail, Chico. Abi, wewe kwa mwenye. Wenda malamu wetu ateka. Nageta. Na shikaito. Ende kaimono. Diva. Akorangahana makabera. Haya, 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 ole mori. Watu wa Facebook na wanatana sana. Nakeitheria director wa Kiharo Technical College, mwalimu wakwa mwega. Kau nĩ kwenda thomagira Joy. Haya, Eni Kiharo, yagaitheke muno. Murang'a. Yagaitheke. Ai, ndabundithagia gwĩka ũũ. Nĩ ũrĩnjũraga Ngai. Julia Mothe na kuona sana. Zoita ikiwa madhabuni na kuona sana Nyandarua Shusa. Twende sana. Sam Juzo. Nina. Shua. Eniva. Oko ne kolugo. Shout your special dedication to Kamau Amoshina. All the way from Kiandege. We need you. Naka. Imodondeke.
miro tũthiĩ rĩngĩ na miro. Hapo Shiro hawezani. Hapo. Mimi ni Nkulu. Ore ugathi. Kakora nduru. Eneo ndigi hota gai. Eno dia gotigete nayo. Eno nayo. Tuguse. Ayo no hote. Aya. Ana Shiro ni orire. Baba inga binya. Tunde mama. Quería o de dios que o quería o
oi. Eh? Onyunange. Waragia nigi. Ake ngwira ni nyonirie uguo ndauga reke nyambe cwa. Ukugambite chwa. Ndikwenda matego tukaleta we. Na Rona ona nginya cira igua gwakora. Nigutheca nja mundu wa Ngai. Itiguo. Na niĩ reke ngwĩre John. Ano ndukuraga. Ũtarĩ ũranjũria atĩ ngeithi kana kĩ kũrĩ mũndũ ũkũnjĩrithia atĩrĩrĩ we nawe rĩ o kũina rĩ ũrutaga o airĩtu atĩ kũina rĩ karũme kamaruta rĩ ndĩrenda nguonie rĩrĩ kamũndũrũme kamwe ndutĩte kũina kaine nyĩmbo ici igĩrĩ tu nĩ kũnjĩtĩkĩria Regina igĩrĩ tu rũmwe ũkahama igĩrĩ tu wone ũnjĩra atĩrĩrĩ atairĩtu ndutaga kũina gaka kamingi ndũkereke kaine na ũnyinĩre rũrĩa rwa kairĩtu karĩa nyendete getagwo rĩrĩ nĩwaigua manipi getagwo atĩa kairĩtu gaka kainaga wanjacarĩ igĩrĩ tũikare haha nawe maitũ ũikara o haha ndi handũ ndĩrathiĩ aya etagwo manpi oka Etigwo Mark George kana Mark George uranjira atia akiriguo etigwo eni tumana maitongi haria rutweterana nigetha ni kiaciari utanakireka tuge na wakinya tukinya nigetha kinye aya twende no nginya ni ho ngwenda kuingirira aya twende Kajara kiharo tuko na surprise Nogi. Aya. Umira. Ate ikare mwendo. Ikare mwendo. Okakoi. Aya. Sikiliza. Twende sana. Kamuhia. Siata wanu amwetu. Onere wanu. Agitwira kuria tuire. Kwaja okatoina karia turainire keru. Mwena keru. Eni. Aya. Oka gare gani. Aya. Tige ugo kuhura ni ndirakwira uria kuhura ya ndagika ithano nenda ate ndagika cigana ithano tu tambo mugeithagie hau onere utuire ku ni ndi ukwo tukiuranitwo piu ndwiriu wanyonirie tutironana na niĩ ngĩmenya niĩ kũindio kana reri ngĩmenya ndikũhũta ngũthiĩ gũkũ twende sana ingĩheo wĩra ndĩo ewe no ũcio atĩ ũmahe gaki karũmbo rũu rwerũ ndagĩka ithatũ tu ona ndũramenyana nĩwe mwene unda sana nyoneka wĩ mũrutwo mwega mũtwe mwega we ndũnjũĩ aya nĩa barĩ citũ na andũ aitũ makua we nĩwe ũmenyaga kĩrĩ aya umesikia hiyo aya tuendelee barĩ citũ na andũ aitũ makua nĩwe ũmenyaga kĩrĩ arogima kĩroga
menyaga nĩ ciake. Ĩtagwo mũgonyo. Ĩni ũguo. Hapo baba. Ai. Kiugo tonga witũ tũgĩraga na manga menye menye chu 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 na ndũrĩthonio kiugo tonga witũ tũgĩraga na manga. Ĩpare citũ na andũ aitũ kwa makwa nĩwe ũmenyaga ũrogia kĩroga iciko ithatũ we nĩwe ũmenyaga nĩ ciake ahonoki makĩhonoka na makĩgwa nĩwe ũmenyaga nyakĩruga nĩmenye ndũkanoragĩrwo ndeto ciene arogi makĩhoga iciko ithatũ nĩwe ũmenyaga nĩcie ahonoki makĩhonoka menye chuchuchu na ndũrĩthonio kiugo tonga witũ tũgĩraga na maya menye menye chuchuchu na ndũrĩthonio kiugo tonga witũ tũgĩraga na manga. Tigakĩtua kĩigĩta kĩbeti menya menya jujujuju tigakĩtua kĩigĩta kĩbeti kaĩ wariganĩirwo nĩ ũrĩa wainĩirwo redio ya ribarori taskasi Nairobi ciothe nginya ũkĩanĩrĩtwo mũici ũrogi wa kagogo menya ndũkanoragĩrwo ndeto ciene menye menye chuchuchu wĩi na ndũrĩthonio kiugo tonga witũ tũgĩraga na manga menye menye chuchuchu na ndũrĩthonio kĩhenia andũ tũgĩragwo Ate. Ĩkotagerio mohokire gwakwa ngĩkũhe nguo tarĩ watũranya nĩkaga ndangari cia mathugumo ta wĩ mwana watũra ũnyumaga thutha tangitĩiĩ na mũrukĩ ngĩgũbundithia nginya Ngai nĩ mawĩkite ndũrĩ ngatho menye menye cucucucu na ndũrĩthonio kiugo tonga witũ tũgĩraga na mate menye menye cucucucu na ndũrĩthonio kĩhenia andũ tũgĩraga tonga na manga. Haya nea. Tunamalizia dakika mbili tu. Tohore. Live. Ate menya chuchuchuchu. Na ndũrĩthonio kĩhenia andũ tũgĩragwo tonga na manga atĩ mbarĩ citũ na andũ aitũ makua nĩwe ũmenyaga kĩrĩi ũkauga nĩ ithuĩ tũrĩaga andũ aitũ wĩcindwe atĩ we atĩ ana ndaiganirie rĩrĩa ainĩirwo redio ya ribarori aidu nĩmathiĩ wenda kuga no ngui ya kawaida atĩrĩrĩ tũrĩkie ithabari twakena mũno makĩria wa ngari nĩ ũndũ wa gũtũrehera nginya kũi na watũrehera mwanake ũngĩ haha ũguo Man P mũciĩ ũtokagwo nĩ ageni ti mũciĩ nĩguo na mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM Inoro TV Inoro whatever tondũ Inoro nĩrĩo rĩũnĩte Kenya ng'ima kwoguo mũciĩ ũtarĩ ageni rĩ tũirio mũrenda kuga mũkũrĩa mũrĩ inyuiki nĩtũragayana tũirio tuothe nĩ kũria na watũrehera nginya kũi mũkora mwenzangu nĩ kũria karibuni sana nitwakena muno makĩria ndi kana maitũ hena andũ kwenda ũgeithie kana twambĩrĩrie na kũi arĩ we reke twambie na kũi coke nao ndĩkie tondũ nĩ niĩ mwene ihoro aya ene kairĩtu gakwa kwa mwena ũyũ nĩgetha twarĩkia tũnengere Mark George atĩrĩrĩ Wangari arauga nowe maini ndũirie nĩ gũcuhĩrĩra atĩrĩ na to ndirengaga mwaki rĩ ti gũcuhĩra nĩ mũgeni sikiriza yandamane
Rĩrĩa waigua ndauga nĩ gũcuhĩrĩra rĩ, kaĩ ngĩũkire nĩ ũndũ wao tondũ gwĩtĩtwo no njũke kana nĩ ũranjĩtĩte hĩndĩ asa maitu no nĩ ndĩramenya nĩ roka very soon okay niĩ no ngeithia arata akwa othe na mbembe ciakwa ndĩramenya nĩ iranyona ũguo ikona isasi no ngenerere mũno andũ mageithie mũno Chris na acio angĩ rĩu niĩ ndihotaga kwaria mũno itahihinyĩte maguta ndĩgũthiĩ ketũkũrekeria nĩgetha ũthiĩ ũkahihinye maguta nganyue fuero na ngeithie mũnene wakwa ndĩrakĩona kũrĩa ndandĩkirwo ndirenga baya ageithĩke mũno makĩria. Yes. Asante sana mama. Thank you. Tugeithio ni Shiro, asante sana na ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ gwĩtwo mũheshimiwa wa Shira wa Iganjo all the way kuma kũrĩa mwena wa Njororoko nĩ ndĩrona ũrĩ thĩinĩ wa mũtambo Ngai akũrathime mama. Yes. Yes. Yeah. Shiro. Yoyo. Karibu sana. Asante sana. Tugeithirie andũ antu nĩgetha tũigue nginya ũrĩa waragia tondũ ũkaga ũkaina ũgacoka ũkora. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wangari nĩ ũyũ na niwe mami. Yes, na ndimwendete mũno. Wow. Whichever the case. Yes, kwani how? Kwani ni mutadu? Yes, no nyende kũgeithia twana twakwa tuothe harĩa hothe tũrĩ na ngeithie kairĩtu getagwo Neri. Gekwa wa Kambera mũciĩ. Neri. Kageithĩke mũno nĩ wĩra mwega karutaga na ngeithie Lilian. Nyina akarĩ o kũrĩa arĩ ndigũciria ndiwe kũrĩa arĩ ageithĩke mũno harĩa arĩ na andũ aitũ othe ngeithie Kijoste gĩkwa wa Mũtonyi na ngeithie Arĩci kũrĩa gwĩtwo Shakahora wote wasalimike sana. Asante sana mami. Thank you. At least mũthenya wa tugeithia ũkaina ũgacoka ũkora. Manpi. Yes. Geithia andũ atatũ nĩgetha tũrĩkie mathi. Mũthikĩria wa Inoro TV na mwĩroreri wa Inoro TV marĩtwa makwa njĩtagwo Manpi. Gwenda kũgeithia women rep wa gwitũ Kĩrĩnyaga wĩtagwo Njeri Maina. Nĩ mũndũ mwega mũno njoke ngeithie Wangari wa Kambera rĩo haha nĩ mwarimũ wakwa kũmũgeithia rĩo haha ũcio nĩ mwarimũ wakwa no ndutĩte kũina. Ũcio no ndutĩte kũina njoke ngeithie mamu Nancy Mũrugi acio othe na mashambiki makwa makĩrũgũya kũrĩa Royal Annex kune njĩtagwo rimwe ngathiĩ kũina na mbaithe nĩ nyinaga mũndũ ũngĩenda kũnjĩtĩra wĩra no anjĩtĩre. Thank you so much Manpi. Twakena mũno makĩria maitũ ũyũ ithuĩ tũtiakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera. No akĩona njamba ciakwa ndĩ mũciaru kandi ciarĩte. Ciarĩte piũ. We sawa. Piũ maitũ. Asante sana. Niĩ nĩ njĩtagwo Florence Wangari wa Kambera ndĩ gũkũ mũciĩ wa Tugino Tana wa mbere ndaihunya ngeithie baba witũ SK Macharia. I salute you and mom. I salute you so much. Na nĩtũkenaga mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra gũkũ mũciĩ wa Tugino Tana na njoke ngeithie macambĩki makwa othe bũrũri handũ warũma handũ hothe Ngai ombire mũndũ thĩinĩ wa thĩ yothe diaspora whatever in Kenya Sudan othe nĩ ndamageithia tondũ ndingĩhota kũgweta mũndũ na rĩtwa rĩake no arĩa othe marĩ kũrĩa itũra rĩa Kĩandege marũgamĩrĩrwo nĩ mũthuri wa mũthigi mũndũ gwĩtwo Bwana Kahiga. I salute you. Ndamũgeithia mũno mami witũ Bethi wa Ihũi-inĩ ndakũgeithia ũrĩ o hau na nyina wa Mwangi nyitĩrĩra mami witũ ũguo aratigirwo nĩ mũthuri waku tondũ kararĩ kahĩĩ gake karĩa arendete mũno. Gwĩrĩre haha mĩtambo-inĩ ũnyite maitũ ũguo na ndũkanamũrekie guoko. Thank you so much. Andũ othe a Kĩandege, andũ othe a Naikuru, andũ othe a Nairobi, whatever, Mombasa, Mama Karo, ndingĩriganĩrwo nĩwe mamake. Mũgeithĩke mũrĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia Tonando wa Inoro gũkũ nĩ tũmwendete. Tonando. Ginya yumeria. Ndegeithagia mũno na Maki George. Jonato. Gĩkonyore. Gĩkonyore. Thank you geithĩke mũno nĩ angenagia mũno na mena mũndũ gwĩtwo Maki George na tũdansa tũtũ tũkaga haha. Tũtwĩtagwo Thunder Family. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩhika rĩngĩ nĩ ndĩmwĩta mũke mũnyinĩre. Mũndũ ndatiga kũhika. Tiguo. Wa macari ndatiga ona wakũra. Ai ndũgate uge atĩ ndũkũhikio nĩ ũngĩ. Kũhika. Ndũkuga ũgate ũkoya. Nona na twainaga. Ndire ndikapo.
Negodhie sana. Thank you so much, Thank you, mommy. mama. We love you so much. Thank you so much, mama yangu. Na tunakupenda sana. Na next time notame no woka. Na Alice ni yake na muno makire ndo agukoro gituina. Thank you so much. Gatho cia mwanya. Aya mundu gwito Mark George hena. Aria othe tuma hamwe. I mean aria twirorera mundu itagwo Cohen, Nyox, Franco, Millie, Jerry na mundu itagwo Pauline na chairman Kigera na mundu itagwo Ashira Tatizo ni thengi muno muri mwena wa mwiki. Koguo mugeithia andu othe a mwiki tondu kuu ni kuo mucie. Rucio tugacemania tabarire ya mwendete muno ya Mwigariko live twina Njugu na wao irimo naguo muthenya wa Sunday kama kawaida haria Club Kaosh Kasarani every Sunday haria Club Kaosh Kasarani kuma thaa mucia hwaini. Ni njitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe. Thank you so much. Na tondu mundu gwitwo Mark George kaidi tukendete muno makiria getagwo Neri wa digital ni karantigirwo ni baba wao na tondu twina ndagika ta 5 uguo kamwira Jonato atwirite tume guku na tuinuke piu na tutikageria gucoka guku na nitukuheanite policy to kuri family ya Nelly na badi toto ndramya ni yangu nguvu tena sana theno ya Ngai ndere indacia bata tafuna tethaicio cia goro aitingekera muciari wa mundu guthia te magathie na ihenya ona ngekora ne kwenda kwa Ngai baba Nderi ni urathire na ihenya ona ngekora ne kwenda kwa Ngai baba Nderi ni urathire na ihenya oi baba Nderi ni urathire na ihenya yodo amogithi fraternity mama. Cia mata na vendacio ni cia goro aitinekera muciari wa mundu guthiaga te magathie na ihenya guthiaga te magathie na ihenya ona ngekora no kwenda kwa Ngai baba Nderi ti urathire na ihenya ona ngekora no kwenda kwa Ngai maembura na urathire na ihenya maembura ni urathire na ihenya kangara wito ni urathire na ihenya kangara wito ni urathire na ihenya oi kangara wito ni urathire na ihenya. Thank you so much. See you next Friday. We love you so much. Thank you. Jitagwa Joy Mama Sharia DJ Mark George Thunder family. Turn us on. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Aposoro. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Looking for the perfect way to unwind? Enjoy the smooth taste of Gilbis Gin, now at an incredible price of 939 shillings. Just dial *487*5#. Select Gilbis, pay 939 and pick up your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Ukienda rwimbo ruru tuike rugambi rwa thimo yaku ukuhihinya star 812 star 790 hash no ririkana Inoro ni mucie wa aini othe. Ungera guthuthiro ngoro na nyimbo cia country music. More like a sparrow, I fly like a dove. Kana kwibundithia uhoro wa muturire wa cowboy. The only explanation I can find. Tikira kunyitanira na ithu o kiumia ciehara thaa 4 utuku. Take me home to the place. Tafarira ni athuthira ngoro na nie ngetwo Cairo, the countryman. I'm your baby tonight. On the road again. I just can't wait to get on the road again. We don't need to squander over feet. Ni shesheni ya Inoro TV. Nana James, sawa, sawa yeah. Weda wishama, sami dongwe na jesi moti ya hetetie. Na kia gomwe atikie ni okinyereire. Nganga timiga kena ikagota demetio. Iweda mwega wimuria. Nauririkane, mwedwa gikorerera unigete itharu. Riate dunya daringi, watumire nyone. Thea kwata ya thira itimigerireria. Emeria niete moyo kinyo kia wega. Itothia kahora baby todo digiada. Weohe kwa tuli nawe, weore wafata. Nanokia koko gitera ituriona mwili mwe. Wahe kwa kaigwaruo. Rafael Wachira bado Kolanet salimiana ungata sana. Inyedeketia kwana dige kenya deo deo na iketerera matie dera mukai megotoro hau mona goroma etia inigeto tigana ni matore madekaga. Hihi wamenya wepatia kwa jimie motiveta wakwa dora dinga taikinya ukiona getia monya dingirereria nigyo nyubolera twarereria twe hamwe kinyo kia wega tothia kahora baby todo digiada weohe goturi nawe weore wafata nanokia goko gitera ituriona mwili mwe wahe gwa kaigwaruo. Mr. Ruben, sikiza gitaa na usalimie Njuguna sana. Tadoni watwika wako kimenyerere idikana dhuidie liyo wani dakarite
aciari aya aitũ tũreke tũmaite oi matũrathimithie twĩonere mawega wenda wĩcama Sami ndũmwe na Joyce mũtiahĩtĩtie no kĩongo mwĩratikie nĩ ũnginyĩrĩire ng'ang'a Jimmy gakena ĩkagota Demethiũ wenda mwega wĩ mũrĩo nginyũkia wega tũthiĩ kahora baby tondũ ndingĩenda wĩo ĩngwo tũrĩ nawe wĩo ũrĩ o bata no kĩongo kũgitĩra tũrĩ ona mwĩrĩ ũmwe wa ĩngwo ngaigua ruo Margaret Njuguna Gaitheria Joseph Jerry na Moneki salimikani sana
na ũgĩtambũrũkia moko maku gĩthũri-inĩ ũkĩhĩmbĩria na wendo ũkĩnjarĩria na mũgambo mũhoreru kĩnjĩra ndĩ gwaku ndirĩ ũgwatingĩona kĩnjĩra ngwĩhoke na niĩ ngĩtĩkĩra na nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ ndũragwo gwaku tiga ũmenyereire nokangitĩra arĩtia muoyo wakwa mangĩana ũgwatia ndakwĩyokire Ngai nawe ũkĩyokeka ndirĩ ndona hathara ya gũkwĩyoka ewe nĩho ndaigire mwĩyoko wakwa ũhonokio gwata gĩtĩo gĩakwa ũmenyereri ũrĩa ũrĩ hinya mũno we nowe handũ hakwa ha gwĩtharĩra ndirĩ mweka na merĩ ndanaigua we ũkiuga hinya no hoti atĩ ciĩ moko-inĩ maku ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩkĩgĩa hinya ndamenya ndehokire njambere hinya ũmenyereire nokangitĩra arĩtia muoyo wakwa mangĩana ũgwatia ndakwĩyokire Ngai nawe ũkĩyokeka ndirĩ ndona hathara ya gũkwĩyoka Mutego muhithe ndwanareka ũngwatie ndwanareka nyitwo nĩ mũrimũ mũru nĩwe ũhumbagĩra na mathagu maku ũkamenyerera ndikanone ũru ĩngĩtigagĩra ũgwati ũrĩa ũngĩũka ũtukũ ona kana itharĩkĩra rĩa mũthenya maguaga ngiri ĩmwe motho ikũmi worĩo no gũtirĩ ũguo no mũrĩ wa ngora ũmenyereire nokangitĩra arĩtia muoyo wakwa mangĩana ũgwatia ndakwĩyokire Ngai nawe ũkĩyokeka ndirĩ ndona hathara ya gũkwĩyoka ewe nyonete gĩkeno gĩkinyanĩru guoko-inĩ gwaku nyonete ikeno cia ma wegithĩtwo we ũtonga wakwa wothe nĩwe ũheaga kĩrĩa mbatairio nĩkĩo nĩũnyonagĩrĩria njĩra ya muoyo-inĩ ndwanandekereria kwĩhinya wa gĩkuũ tondũ ũcio ngoro yakwa ndĩrĩ na guoya nĩ mũrĩ mwena wakwa ndingĩnyenyeka ũmenyereire nokangitĩra arĩtia muoyo wakwa mangĩana ũgwatia ndakwĩyokire Ngai nawe ũkĩyokeka ndirĩ ndona hathara ya gũkwĩyoka tiga ũmenyereire nokangitĩra arĩtia muoyo wakwa mangĩana ũgwatia ndakwĩyokire Ngai nawe ũkĩyokeka ndirĩ ndona hathara ya gũkwĩyoka Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Citizen Duca, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duca. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487
5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Sino tu agore amukwenda Mokiugandale no duageka Nikuri nagai wonaga Mare amwekagera hithoine Mari mega kana memoru Mundu nieterere musara Moro amano wagethino Tondo hinya wanzene bia Ogeteine kia gai java Siro tu agona kihoto Nikuri na gai wonaga Mare amwekagera hithoine Mari mega kana memoru Modo nieterere musara Nakoiganira na kiria he Ucio niguo tongoria mwega Na wagutura riria ndethi Nikuri na Ngai wonaga Maria mwikagira hithoine Mari mega kana memoru Mundu nieterere musara Sino tu agore amukwenda Mokiugandale no duageka Nikuri na Ngai wonaga Mare amwekagera hithoine Mari mega kana memoru Mundu nieterere musara Nikuri na Ngai wonaga Amwekagera hithoine Mari mega kana memoru Mundu nieterere musara DJ Smiles, kichwa na hatari sana.
Empire Records. Watometwo handå å kagåra machipo nake mama witũ akoretwo auma gĩcagi nake mama witũ akiuga ndarĩ arĩa machipo gĩkĩona nĩ wega ndamũgũrĩre machipo tiga nĩ mũrata ndingĩmenyanire nawe kumbe ndĩmenyaga atĩ nĩ mũkoragwo ki ĩtheke mũrata nĩ kũmenyithania nake kwĩraga mũrata mawe ũgakwende bafuma Kongo Smarts, that is one more brother, Mike Roa, Simwana Kada, na wili witana maina wakaka, hamwe. Keretu morata, gakane gaguto neiba, tolera tonako, asiere kenera taitu, tonomete nako, haroshe kone doete, adume shiragia, atene nyega kaikia ma. Tigane morata, dike menyanire nawe, kubete menyaga, atene moko agoki, edeke morata, neko menidania nage, kweraga morata, mawe ugakwade bafuma. John Walker, Genderia Lawrence, Commander wa Kenyaga Central. Isohonia shioje, emwage shokire na duga, ikimura thegyo, urata na mane wa Kenya, nakwendera thayo, natona mano totereire, nakwendera thayo, natona mano totereire, tuige morata, ndikemenyanire nawe, kumbe ndĩmenyaga, atĩ nĩ mũkoragwo-ki, ĩtheke mũrata, nĩkũmenyithania nake, kwĩraga mũrata, mawe ũgakwende bafuma. Joe Charles 001, Jerry, Genderia Mwangi, na kama waki, Oboku, na waki, na Lerito. Nĩtheke mũrata, nĩwaire mũtumia mwega, kwanja arĩ gathirange, nĩtwagĩire kana na kangĩ no twetereire, nĩtheke mũrata, gĩtĩo gĩaku gĩtũrema. Tiga nĩ mũrata, ndingĩmenyanire nawe, kumbe ndĩmenyaga, atĩ nĩ mũkoragwo-ki, nĩtheke mũrata, nĩkũmenyithania nake, kwĩraga mũrata, mawe ũgakwende babu. Tiga nĩ mũrata, ndingĩmenyanire nawe, kumbe ndĩmenyaga, atĩ nĩ mũkoragwo-ki, nĩtheke mũrata, nĩkũmenyithania
Mira tú